Aya gekomuriega. Utigeke ibego ciana ya mwarani agoco. Wabere juge congratulations. Our brother Kaspa gide mutike mowe. Niwe otumete tuko twi haho muthe jambeno. Ino noruko ngira. Ate heaga andu wira makanora kungira. Koguo ndio mariaga kungira. Mero matiga kuria muno ile tiguo. Lakini hata mimi nimesema hata kama nimechelewa nikuja ni support ndugu yetu Kaspa. Todo Kaspa ni umwe wa andu aria itwaga guku Kikuyu mena talents. Kaspa ni support Aini na besides go support Aini tumoe MC agito MC Kaspa ona DJ no etagwo DJ Kaspa ni acho enda mumenyire akeita DJ Kaspa kuria mitandao-ini social media akenuma akejindora njuragia uyu mundu etagwo Kaspa nake no nikia njuragia no muthia horo hingo ya campaign tugicoka ngimumenya akiruta wira kirori-ini kia wa matangi gia campaign na ngiona ni mundu wina kio no rerutira wira na kio giake na tukigia ndugu na thutha campaign ni tweranite na gavana wa matangi ni akamuhe wira no gavana akirega kumuhe wira akimwira niko kwa mikakati riria gavana aregire kumuhe wira ngimwira nduguturwo thekagirirwo Gikuyu na kuria kungi guothe ureka campaign ekire campaign agitua gavana agika campaign agitua senator agika campaign akidua MP agika campaign agitua MCAs ma MCAs toto athiuruka hamwe tugika campaign na ikio ndaugire gutiro wa Gikuyu ngitirikwo ndiho na Kaspa ria aikarire ndaigua ni kuhuta muno ndirona wira ithe na ndithi akimuhoire wira na mukihe nimutiaheire wira na ngimwira mwahe wira tuona thirikari na muhe William Ruto ni ngwibanga na ngibanga ngituika majority leader wa Kenya koguo ngigia opportunities ingi cia mawira nginyita Kaspa ndiramuhe wira wa bicini yakwa ya Kikuyu ya CDF nigetha ciana ciake nacio cionage gia kuinuke ona akirutaga mawira maria mangi kiheo giake kana talent yake ya MC na support ya Aini ndamwirire wira uria tukumuhe ndukumugiria arute wira uria ungi ararutaga ahaso na nikio tukite kunyitanira nake nigetha tumuteithiririe nake ume gikiro kimwe athie kiria kingi ukiinuliwa na wewe unainua wengine na Kaspa niye ngukwira wirutanirie ugo wirutaniirie na ndukamakane andu akuhenania acio makuhenirie gavana witu wasamehe na uwaombe Mungu, si ndio? Sikuri ametuambia 2027 niko uchaguzi ingine. Si amesema atakuja kutafuta kiti ya mbunge. Shida ya Kuria ni moja tu, acaragia giti riria gutari githurano giakinya ni rocio akombura riri ringi agoka akanjira ndukamake no ng'aragu no gwetha gia kuria no na Kuria ndamwira ona ngiebanga atige utuika wa kuhuthirwo uru tutampanga apate kitu ya kufanya kitu itamsaidia ajikimu kimaisha kama akina Kaspa gireti guo kana tiguo anda iguo ria marauga nie ndire wira gucokeria kunda ngutume ciera kunda ki kunda ngutume Kuria mutige macio murerwo moka mutwire ithui tuo tuthire andu kwenderio guoya Uhuru ucio arathukiria bururi uyu aranina ni makanatima ageciragia ati president ndie no anyenderie guoya ndamwirie ndie ndiendagerio guoya ona wa kuheo tuhu ndioyaga na riu tihingo tukuoya tuna mpango thabiti ya gucokia uchumi witu irima-ini riria mwaturutire mutongoretio ni nda cianyu na okoroku na uici wa indo cia muingi
nikio twamerire gutire mbia ikuiywo cia thirikari ino ikuruta wira icokie ruwi mukaro mbere ndiraigua magithiurukaga guku kuria kae mari uraria urathie mukiuga na matangi na kuu ati ndoretie mbia ciothe Gikuyu urarega ukakuga andike akorwo kiri mundu rume mungikiruga hau uria murauga na kumurahahika na kuu mwathurire ndorie indo na kuu kana ndehe guku ndicirehe guku kana ndorie na kuu timanyitane na Nyakang'o wina ha Githunguri timaugage icio mwaroretie indo ciothe Gikuyu guhata ciothe ndirehaga guku tondu guku nikuo thuritwo ndicirorie guku kana ndorie Githunguri ndorie guku kana Githunguri nikio njiraga kuria watongorio ni nda horera tondu ithuothe tutingikeiganira nda ya mundu rume kana tiguo niĩ wĩra wakwa nĩ kũhang'ĩra andũ othe a Kikuyu bara iria ndamwĩrire tũgwĩkĩra rami nĩ irekĩrwo rami kana itirekĩrwo inawekwa kama ama haiwekwi sinawekwa na bado matige kũrarakwo bara tũgũthondeka Gikuyu ĩgarũrũke tũrarĩ haha na president na tũramwĩra gũkũ mũgũga kari kurigania na gwa Casper ni turaka Agri City njeru tauni njeru nigetha tauni ino itwe kunderete tuthamirie services imwe na kuu tugie na tauni ingi kuria mugunda wa kari tugie na iganda nigetha mawira macio marario haha ri githe tutiorio ni andu aigana matari mawira guku mawira mationekaga na muhahi mawira mationekaga na gucareria nda yaku ika mawira monekaga na mibango ya wira tubange tugie na Agri City kuria muguga haha ha muguku oha murabangaga tumaandamano twa andu 10 na ndameri wacheni kujichosha na maandamano mtaandamana na nyumba tutajenga hapa kwa muguku hau mugaga ngandika bete akandiko ni ndikwenda kamenya kandika bete kanire muru kanire odua mugunda wi Kenya na nyumba irakwo cia andu a Kenya andu a kabete magie nyumba andu a Kikuyu magie nyumba andu othe a Kenya magie nyumba kana tiguo nayo jeci ino yuguku jeci ino githe ndetindaga gicogerwo guku ati ni hutu kuhuta tikemani wa icung'wa kana kuria moga mamuhenie haha kuhuta ni kuruta wira tugie mawira project icio cioka Agri City yoka kugie industries cigutuhe mawira bururi uguo niguo koraga kana tiguo no bururi tukoragwo na siasa ya pesa nane watu wa Kikuyu nyinyi sio watu wa siasa ya pesa nane si ndio na ni mwethuragira gwakinya githurano mugethurira mukwenda kana tiguo na hata viongozi kama wengine akina Casper niĩ nĩkĩo njugaga Tirus eko huyo ni chief officer witu wa Nairobi County Tirus onake atũire andũ maga social media rĩrĩa marĩ na mũthonya na rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ ndamuheithirie wĩra wa gũtuĩka chief officer thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nigetha nake agucie andũ angĩ nake Casper tugugu support nawe ukure ukorwo na indo ciaku cia wira wandike andu angi mawira kana tiguo andika andu angi mawira uguo niguo andu makoranagia lakini siasa duni siasa ya pesa nane tuache mumekubali tuache siasa duni na siasa ya uchochezi mimi niliwaambia hakuna kitu nilisema ya serikali iliyopita nikiwa kwa chupa. Nilisema mchana hadharani, leo hii narudia kila siku mchana hadharani. Waliharibu nchi yetu, waliharibu uchumi yetu na hizo matumbo zao. Mukikula mulishiba, sasa nyamazeni kidogo. Tufanye kazi, turudishe nchi mahali inafaa kuwa. Kana tigwa doitu. Burorine gothodeka kagwo no timoha. Timohahe kana tiguo tena meciragia ate nyonaga mageka micemanio mageta tũmũndũ twa mũngĩke 10 hau ate tũnegene hau io no ngĩtinda ngĩgamba hau ndũngĩngiria ngwĩra ũrĩa ndĩrakwĩra ndĩreraga Uhuru wa Kenyatta wĩra president wa bũrũri nĩ ũmũthĩ kwaga kuga niseme nisiseme niwaambie
nitaendelea kuambia na nyone mbogo nyitira tugarurege kweno itu tugarure Kenya itu. Na ya mwisho nimalize avira kukuria kayorire kuria. Uchumi haijengwi na muhahe, uchumi hujengwa na taxes. Magoti nimo makuragia bururi. Tene riria gutaroganagio magoti Kenya ino, kambuni imwe tu ya iria iraheagwo tax exemptions, 95% of tax exemptions. Andu aria angi a Kenya makiriha igoti, kambuni imwe ya guthondeka iria no yo tararihaga igoti. Riu umuthi turauga we na nie turiha igoti, uria wothe wina mbia arihira igoti, kana tiguo? Nona na akaramu ndimuthomithie na ngumuthomithia nginya ngima ria amenye kuhoya kura, kana tiguo? Riu magoti mararihio nigetha bururi wirugamirire na magoti kuria nguthomithie matiogagirirwo muthenya, mogagirirwo mwaka rita rimwe. Hiyo tuliongeza, imefika hapo sasa. Ni mikakati ya kufanya kazi, si ndio? Si mnaona World Bank, IMF last week but one tuale na President Paris, World Bank wali announce $12 billion over 3 years. Isio no 1.8 trillion nego support economy itu nacio miaka itatu. Pesa icio kuria tikuheo tugukomberwo tukariha na magoti maria tukuruta. Kou turakomberwo nio andu ni mbia marihaga cia magoti na ithuĩ tugathie kuhoya, kana tiguo andu aitu? Ndikwenda kuga makiria macio. Kaspa, unajua ni mtu yangu, ndiye kuhaia wira okay yake rimunengere kindu ta wira ucio ndiramunengerire athukumage no nigetha acokererie wira wake na ahote kugura indo cia wira, arutage wira, ahote gukua anake angi aitu aingi, kana tiguo? Ili vijana wetu waache kuwa wanatumiwa vibaya, kana tiguo? Ndeguira kimundu kiria kithati Ruto anapanga watu waende kazi nje ya nchi, arenda gatua ya andu tutware Githumo, gutitue ya andu tutware Amerika aria meguthie. Kaspa kone kota guthie wira Germany tumutware, nurses aria twina onao tumatware UK, aria meguthie Saudia tuhote kumatwara, kana tiguo? Na tuugire kazi ni kazi ya Kenya, kama ni hiyo housing ni kazi, kama hii Kaspa anafanya ni wenye tutabahatika tupate kazi ya nje ya nchi, si hata hiyo ni kazi? Wala tuyitu hali hata wangekera nane mwone kuga nje ya nchi, si ndio? Si ni kazi pia? Na huyu na yeye asupport kazi yake. So Kaspa, nitakupea 200,000 ili uweze kusimamisha kazi yako. Anego kibanga nigetha wirugamirire no hote kurugamira nawe uguo twakunyita guoko unyite mwanake umwe kaneri na omete andu itu nimugwitikira guteithanie tunyitanirire nyumba icio ciatwe gwakwa haha next year January uria president augire we will come to ground break na nituma nake umuthi Kimende na nitwagera haha mathaa ma 8:30 na ndimuoniria site damu ya twa ground break by March niegoka kuigira foundation stone. Then nimuronire agri-city ya Muguga is already advertised, na tuona contractor tuke twanjie gwaka services na iganda iria tukuona tucirehe kuu nigetha jeshi ino iracogerwo guku yone mawira makuruta. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na asanteni sana, na wapenda sana watu wa Kikuyu. Namwende mwendete namuhoyagira namunyitagirira na mahoya toria munyitagirira na kura ndiake muhoya cia 2027 nimukahe na cia William Ruto nimukamuhe kwa uingi uria twamuheire na miaka 10 igithira mutajionea
hii miaka 5 niliwaambia thirikari ya Mwai wa Kibaki yakorire uchumi wathukitio ni thirikari ya Moi uria turakorire no, but within 3 years miaka 3 igithira uchumi no mũringa 2003 by 2007 uchumi no wokirite. By this coming year 2024 nimukuona rĩu uchumi wetu anjia gũkĩra, bara citũ iria irarugamite including highway no itu na daraja ĩno ya Gĩtarũ. Githĩ mũtue twĩna thĩna harĩa Gĩtarũ? Na tunajua hiyo shida iko hapa Gĩtarũ ya interchange. Rĩrĩa president ararĩ China amepata usaidizi ya kutosha ili hizo barabara zote ziweze kuendelea. Bara icio ciothe tukirikia highways ona interchange ya Gĩtarũ nĩ tũkũrĩkĩrĩria.